Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Oh yes, gatho shemonya mwiroreri wito wa Just Kenya TV ori githini wa sheshenino jetekeria gonyitio gani negetha tugithina mbere gukumenyithia mohoro mothe mara marahanika thini wa nenda cito cio kinyanĩria. Happy Easter by the way, happy Easter Monday hore hothe uragithina mbere gututhikiriria na imwe kwa imwe tuthikinya mwena wa Facebook na muthenya wa muthi mwiroreri ni ukujetekeria negetha ngoro ngejibu o ma fans o are makoretwo magithina mbere kwĩuria ciũria iria citiganĩtie kumana na gukira kwa mundu gwitwo Simon Mwangi Muthiora. No kiririkane wega Simon Mwangi Muthiora no uria agithite athiite na mbere na athiite na mbere kurugamirira kihoto kia mundu gwitwo Jeff Mwathi, ona ningi gukorwo afuatiriire muno hashtag Justice for Jeff. Na ningi thiko igire kana thiko ithatu thutha Mwangi Muthiora kana hau thutha kabere Mwangi Muthiora ni akoretwo na ni athiite na mbere gukorwo akiupdate a Kenya aingi muno ona ningi kumahe karugano kana kumahe ndeto ore cirakihanika kumana na gikuo kia mundu gwitwo Jeff Mwathi na kihoto kia mundu gwitwo Jeff Mwathi. No kiririkane thiko igire thutha na mundu gwitwo Simon Mwangi Muthiora ni aria postete maundu maingi. No ungiririkana wega 2 days ago kuringana na account yake ya Facebook ni akorirwo andika marathon na akandika na agakorwo ekira ka emoji ka mwanake aratengera hau na andu aingi muno magikinya thiini wa comment section kuga tuwekelee wapi mkuu, tuelekee wapi mkuu. Oge akauka kauga mpaka nimetoka kwa swimming pool ni si drown. Oge akauga atiriri kupumzika ni binguni, tubebe glucose ama roskoko. Andu aingine matarajiaga muno Simon Mwangi Muthiora ni aguka na dito kuga no ri augire marathon. No thutha ma hau dakika nini ni okiri agipost bisha ya Jeff na ya repost ya mundu gwitwo Purity Duta Masharia. Na baada ya hau ni karire thiko imwe igi atago post kindu thutha wa gukorwo andika rito marathon agiukara post kabisha kagi hau gatari na ndeto ya mundu gwitwo Jeff Mwathi. Na ningi muthenya wa umuthi ningi ni okaneditheria andu happy Easter Monday. No andu magaracoka kwiyuria atiriri hihi ndeto iria mundu gwitwo Simon Mwangi Muthiora araugite ni marathon ri kae kinyete ku kae kihoto kia mundu gwitwo Jeff Mwathi kae a give up na kihoto wetha kihoto kia mundu gwitwo Jeff Mwathi kana ningi ni kirahanika. Na oma wande Tony ni ati ginya watha ici Simon Mwangi Muthiora ndari arapost kindu giothe kumana na maundu ma Jeff Mwathi. No ningine tugetereire tukimenye ndeto ino inya kihoto kia mundu gwitwo Jeff Mwathi kuria thiini wa DCI ukinyite ku wenjera thiini wa comment section tukiona neka ida kangi gatari karaya.